yeso ne ganaga ne valo yo aku ogete que era kungwira ona itali kiene puente de guerrero que era itali mbere ya dumbe ya unjigeire ireta fudaga me curu yarika na ire machia nene ya ndeiria ngai wakwa ndikanorire kuo njeru iria inya tuika mutongoria na undeithie gukwioka ona kuri ngai uria wari o ende ya Danieli ona rĩu arĩ na inya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cia nene ndeithia ngai wakwa ndikanorire kuo njeru iria inya tuĩka mũtongoria na undeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na inya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cia nene Jesu ndeithia ngai wakwa ndikanorire kuo njeru iria inya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nĩ mwene otagwo na ngoro nĩ inya ndona rũgendo rwa raiya na ngagĩa na nganja no ndaigua mũgambo wa Jesu mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru ya rika na irĩma cia nene ndeithia ngai wakwa ndikanorire kuo njeru iria inya tuĩka mũtongoria na undeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ thĩna.